nyaito gomwira ti maragara gicokanereria mbundio ona tige tumiroke rwimbo rwa mugeni tondu no rukabaca mucogeri ngui riu ni amuriku yakoinirwo maitho ringi wiathie riu ni ugie na mihako ndu ni giitite na ndumo kenya ni nende makuruga mundu kiumbe turia kinye mumero gukiye gutukire maura maingi ma Joshua uyu mbonoko oiga Joshua mbonoko ni thithi mukwo uyu ni thina mutheri tutangeria na mugamo mwetu mwira inuke ma ni egututhigitha arogia na mararire makirira kana gagikwa kiroko maiyoirwo ni roho wa mwaragania magiikia bururi uriba ona kungikanirwo muma githaka-ini munyina ngateire toro aruge cia ngungo no makeanika magoti maya ni matuirio o makenya ti maragara gicokanereria mundio ngai e mbere kenya itu ndi gwakana muingi wa kenya kaba thayu marimbu uigu kiongo mathucaga kenya ta kenya njuki ngima mutunguo mami wanjiarire kuri ungirutwo rubora mundu wa thogothogo riu ni ahitwo ndakaekwo ngirio kieru aikiria mugwe ndumaini ni ucokerio na ndagatwenderie guoya tutigwetaga ritwa ria ngai na thieya twamwitanitikaga muoi ngai ni aoere bururi tutigacoke andu twari marimo manyakondongo na ta matuire mariaga kinya ciana ni ng'aragu yotongoria na ndi mathiraga kama kaiganirari muri wa mwerenguga ni amenyagwo wega mwena uria araririra uriengi thie gutwirwo cira ni itini tunyagwo kioto kiayo cira wa kurega uge wa wanjiku mawatuireirwo nduma-ini ni ndundu ya andu na maragia na mieu o mataraikagoma oma kenya ti maragara gicokanereria mundio ngai e mbere kenya itu ndi gwakana muingi wa kenya kaba thayu kiristi kingangaini kiaruma muthamaki ukiria njano kiaruma nyina wa bururi maicitirangomana ukiriitharitho ndiririraga ndirona mweiworo ngiria kuga cigana ni cigana ndu aitu tutiri na ciana ng'ong'o ngai naro bururi ngucirairia kigamba twaitu ndikana macie mundu uyu ndu ni akangora matenjagwo kari rungirimira thayu ciakinya au kuona ta waiyukirwo hihi ni ukuhorera maniko na mabura mabururi bitu makirorio githaka-ini turarithio muri wa muti mururu Joshua mwitu agetha kanuthu ateithiriirio ni miito iyo mitugiru manitwaingicirwo mucaria mareke ngwire ndanogaga atari aramiona waki-ini tugacoka marebe-ini na iguru riathane uthamaki ti kiraiku o makenya ti maragara gicokanereria mundio ngai e mbere kenya itu ndi gwakana muingi wa kenya kaba thayu uthamaki ti njiri ni mundanirio ti kiraiku wa mbere ni guka raini no tukwara ringi ya gina business community ukae oyo owakira tene
mahiga.